Maica makwa mothe ndirĩ ndathiĩ handũ ngaga kuona araika maikarĩte nani. Ndirĩ. Ndirĩ ndakorwo ndĩ handũ ngaga kuona ũyũ nĩ mũraika, ũyũ nĩ mũraika. No tene ndiamenyaga. Rĩu ndeciragia nĩ Ngai, ndametaga Mungu. Wanyita? Ndĩ kĩhĩĩ kĩa mĩaka 12 nĩ ndahotaga gwĩta ngui ciothe cia itũũra, ciothe, na cikanyuma thutha. Ciothe. Na cigoka cigakoma gwitũ. Na harĩa ndathiĩ gũkoma, cigoka ciothe cigakoma cikahumbĩra, mbura ndĩngĩanjurĩire. Tondũ rĩu Sunday niĩ nderire andũ atĩrĩrĩ, ngoma ciaka nĩ tũrerwo nĩ ciroka, na ciũkĩte mũno. Nderire andũ kanitha-inĩ, oyai moko na igũrũ, cirũgamie, ciĩkei ũguo, cirũgame. Ngĩmera tũgĩcirũgamia, ndaiguire meteorological mauga nĩ ciaherera. Ciathiĩ, hui! O rĩrĩ ndĩrenda kũmĩruta ndĩmĩharũrũkie rĩ, gathuri gakiumĩra harĩa, ngĩcokangia, ĩrĩ kĩega, gakĩnjĩra nĩwe ndoka kuona. Nĩ gathuri keho, nĩwona Ethiopians, ta thondeka thure ya andũ acio a Ethiopia, ũcoke ũmwĩkĩre nderu thaka mũno, nderu cia white, nderu cia na silver, kĩndũ gĩthaka, nderu ndaihu. Kathuri kena maitho marakana tarĩ mwaki, ndũngĩhota kũmũbĩci ũguo, na mũthuri mũkũrũ no nĩ mũthuri mũthaka. Ingĩnyitĩrwo karĩma mũtiume. Wanyita? Rĩu for my Your ex. Arĩ ex kweli? We nĩwe ũngĩtwĩra. Ndarĩ ex, tũtiahikanĩtie. Tũtiahikanĩtie, tũtirĩ certificate. Ameigĩrĩra indo ciaku hau, akaigĩrĩra, ageterera rĩu ndĩmũhoere. Akona ndira, tondũ kũrĩa matũrĩte makonetwo rĩ, matũrĩte makonetwo makĩigagĩrĩrwo mahoya, makĩragwo mahoya maingĩ mũno, rimakanda, rimaya, rimũcũkũ, rianda, rinae, ribaco, rikaka, rikiki. Na nyamũ ĩyo nĩ ĩrarĩrĩcĩirwo kũ? Japan, network ya 6G. Ti 4G kana 5G, ndĩrarekereirio 6G nĩgetha ĩhote kũdeal na kĩndũ gĩtagwo AI, artificial intelligence. Part ya UN nĩ ĩkũrehwo Kenya. Already nĩ yambĩrĩirie kũruta. Nĩwanyita? Part ĩyo ya UN nĩyo ĩradili na maũndũ ma artificial, rĩu ngoma mwenyewe, na kũdili na ũrĩmi, tondũ marenda gũcenjania mbegũ. The entire thing nĩ gũcenjania mbegũ. Nĩkĩo ũrona nyamũ ici ciretwo LGBTQ nĩ marutĩte mbeca nyingĩ mũno, tondũ Kenya nĩyo Ngai athurĩte ĩ platform ya revival ya ũtungata wake. Tũreregeria kĩ kuma kwĩ Apostle? Rĩu nĩ wambia kũmakia. Nĩwanyita? Gwitũ tũtiarĩ pua, tũtiarĩ athĩni. Rĩu ũngĩũria kĩũria atĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke cũkũra rĩ, watuĩkĩire cũkũra ha? Nĩkĩ? What caused you to become that? Ndarĩ mũthomu, ndarĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ ti kũingatwo ndaingatwo mũciĩ, no nĩ ndekora cũkũra. Na ndekorera kũ Nairobi. Bũrũri-inĩ ngĩcoka ngĩtuĩka threat. Ngiuga atumia matigekĩre mĩbuto na matigekĩre miniskirt. Na ngĩmatwara mburuguto. Ngoragwo kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũ boost wĩra. Maheire ngiri magana matano na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara, ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũ boostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra zero seven one two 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 eight four nine zero kana wĩingĩre rũrenda rwa w w w dot bestmasacco dot co dot k e. Karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ĩno o kũrĩa guothe mũratũrora gũkuhĩ na kũraya. Nĩtũkenete mũno rĩrĩa tũgũka na mũrata wakwa, na ndĩmwĩra nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ athiaga na mbere na gũtũhithũrĩria, na ndirĩ na thĩna gũthiĩ kũmũcaria gwake, no ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũthiĩ kĩgongona-inĩ. Tũranie atĩrĩrĩ, who is Ndura Waruinge? Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mĩtambo kana ng'enda ici cia ũkinyanĩria, nĩ athiĩte kũndũ kũingĩ mũno no ndataũkĩkaga mũndũ ũyũ nũ. Ko wacoka thutha thĩinĩ wa Bahamas Show, nĩ arĩtie ũhoro wa maũndũ maya, akĩaria ũhoro wa mahũra ma Ngai nĩ magoka, akĩaria akiuga ũhoro ahunjia nĩ maka expose kana nĩ makanĩkwo, agĩcoka akiuga nĩ gũgoka mũiyũro, agĩcoka akiuga ona thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩmenyaga maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ nginya ndaiguĩte handũ thĩinĩ wa ng'enda ici cia ũkinyanĩria ũhoro wa State House. Maũndũ maya mothe ngakinya kwĩyũria atĩrĩrĩ, Apostle Ndura Waruinge rĩ, nũ? Na maũndũ maya mothe rĩ, amenyaga atĩa? Ndungata. Mwathani arogocwo. Nĩ ndagũcaria we rĩu, rĩu mũthenya tũkĩmenye who is this person. Atĩ who is Ndura Waruinge? Ndura Waruinge rĩ, nĩ mũriũ wa Njeri na Waruinge. Aca, to hau, hau wagwetete hĩndĩ. Reke tũkũmenye. Na nĩ mwana wa ikũmi na gatandatũ, in a family of 20. Na baba nĩ wa atumia erĩ. Arĩa tũĩ. Na tũrĩ ciana twendi arĩa tũwaine. Na niĩ ndĩ ndĩrahĩtũkire baba ndĩ nacio ciana 21. Ũramũhĩtũka. Ĩni na kamwe na korwo nĩ harĩa tiga rĩu twakĩingĩrire ndini-inĩ. Yes. Nĩ ingĩkenda na kũdabo. Nĩ ũngĩatwarithangia. Nĩ ingĩatwarithangia, no rĩu nĩ twaingĩrire ndini, ndini nĩ yanjohire. Rĩu no igua no nginya tũtĩe ndini na tũtĩe Ngai nĩgetha tũtungate Ngai. But I love what I'm doing. Yes. And I love myself. Ndĩna mĩaka karũndo, ndĩ ngoroba-inĩ ya kana, ũguo ndĩ mũthuri, ndĩ mũndũ mũkũrũ, ndĩ njĩtwo guka, na ciana ciakwa ciothe nĩ ciana hete gĩtĩo, na niĩ nĩ niĩ ndĩrereire ciana ciakwa. Nĩ njiarĩte na atumia, no atumia acio gũtirĩ mwana marerete. Nĩ niĩ ndĩrereire ciana ciakwa, ngathiĩ ngagĩra wana warega, ngathiĩ ngagĩra nwanyita arĩa angĩ makaka magate. Mũndũ agaciara mwana mĩeri 9 agoka agate na akora. Akaumĩria. Na akaumĩria, na ũngĩmũkora kĩhunjia Ngai akauga no wa Ngai, no ndarakĩa ona ndangĩgũrĩra mwana ũcio na mũthugwiti. No kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩ nyendete ciana ciakwa tondũ baba witũ nĩ atwendete mũno. He kĩũndũ kĩahandirwo thĩinĩ wakwa nĩ baba, tondũ baba ona atanoka gũkua, o tũrĩ agima ũguo arahũraga raundi o mũciĩ o mũciĩ o mũciĩ o mũciĩ wa mũndũ, agoka kuona ũrĩa mũtũraga, akorwo harĩ kiugo gakũhe kiugo. Ta rĩu agĩũka gũkua arigĩrĩirie gwakwa na akĩhe ciugo ciarĩ nditũ na nĩ arĩrire maithori, na ciugo icio ciarĩ nditũ na nĩ arĩra maithori rĩ, gwĩ kũrĩa aumĩte arĩ thabarĩ, auma thabarĩ ĩyo kũu arĩ thabarĩ ndakenire na nĩ okire na akĩrĩra maithori, na ũndũ ũcio nĩ wandurire. Nĩ hoyaga Ngai although no wakĩritũhire no gwakĩnyitanire. No rĩu ndũra wa rĩngĩ rĩ, nĩ mwanake mũnini ũteyanangĩte na wĩna indo. Mwanake mũnini ũteyanangĩte na wĩna indo. Ĩĩ, na ndĩ ndungata ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ marĩtwa makwa mothe. Njĩtagwo Hezekia. Hezekia nĩ mũna ũgĩthiĩ Bibilia-inĩ rĩ, Hezekia arĩ mũthamaki na arĩ mũnabii. Ngetwa rĩu rĩngĩ rĩa gũciarwo yakwa rĩu kũu nĩ kũbatithio rĩakwa nĩ Ndũra. Ndũra Gĩkũyũ-inĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtũra. Nĩ ndũra, nĩ mũndũ mũtũri, nĩ mũndũ ũtenyenyagio, mũndũ na ũngĩhũra mbara ona ũngĩmũruma ona ũngĩmwĩka atĩa gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara, no egũtũra. Ngacoka ngaheo rĩtwa rĩa baba wa Rũingĩ. Wa Rũingĩ nĩ indo nĩ ũingĩ. Wa Rũingĩ nĩ ũingĩ. Ũguo mũndũ ũcio nĩ mũnabii, nĩ mũthamaki, nĩ mũtũri na ena indo. Wanyita ndikwendaga kũ describe wa Rũingĩ in that concept. Then number 2, tucoke tũke wa Rũingĩ aciarirwo arĩ mwana wa 16, but not mwana wa 16 from the one mother. Tũngĩka ithabu tũngĩorothwo the 20 tũbangwo raini ngũkĩra hau number 15 16. Na niĩ gũciarwo gwakwa ndiaciarirwo nomo, ndaciarirwo ndaumire na magũrũ, ndiaumire na mũtwe, ndaumire ndĩna harĩa kĩni-inĩ, harĩa thĩinĩ nĩ harĩ na tũgego nĩ tuonekaga twĩrĩ kĩni-inĩ ngĩcomoka. Nĩwanyita? Na ndaumire ndĩna kĩndũ gĩtagwo njogu. Njogu nĩ kamũgathĩ mwana aciaragwo nako, na kwĩ ciana maita merĩ iciaragwo maita, kwĩ ciana maita matatũ. Kwĩ mwana nomo ũrĩa ũciaragwo arĩ nomo, ndarĩ kaũndũ aumaga nako. Kũrĩ mwana ũciaragwo na mbũgũ, guoko gwake he tũnyamũ tũtatũ tũtano kana mũgwanja aciaragwo natuo. Icio ciĩtagwo mbũgũ. Mũndũ mũgũ wothe akoragwo aciarĩtwo na mbũgũ. Na harĩ ũngĩ nake ũciaragwo na kanyamũ getagwo njogu, kamũgathĩ. Nĩwona tũchaini tũtũ twĩkĩraga gũkũ ngingo, nĩ kachaini no nĩ ka nyama, gachaini. Ũcio nake nĩ mwana wa gatatũ. Rĩu ndakwĩra ũciaragwo maita maigana, the three difference. Rĩu ũcio ũciaragwo na gachaini rĩ, akoragwo arĩ ndungata ya Ngai na nĩ mũthamaki. Nĩwanyita? Na ũcio wa mbũgũ rĩ, aciaragwo na mbũgũ rĩ, akoragwo arĩ mũragũri kana mũndũ mũgo kana kĩoni. Rĩu na no acio tiga rĩu ũgĩkũyũ witũ wacambirio gũgĩtuĩka mũndũ mũgo nĩ wa ngoma rĩ, mũndũ mũgo ndarĩ wa ngoma, kĩoni ndarĩ wa ngoma, mũragũri ndarĩ wa ngoma, ona mbũgũ citiarĩ cia ngoma. Mbũgũ ciĩ Bibilia-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani yugaga atĩrĩrĩ, mbũgũ nĩ korwo ciaragwo rũa-inĩ, naguo woni wacio rĩ umaga kũrĩ Jehova. Wanyita rĩu rĩ maũndũ maya mothe mokaga, yani no rĩu tondũ nĩ twokire na tũkĩhotomithia kĩrĩra gitũ rĩ, na tũgĩcoka rĩu tũgĩcambicũra ũgo ũcio rĩ, ũgĩtiga gũtuĩka tondũ mũndũ mũgo nda ti wa kũroga, na ndagĩrĩirwo ti mũrogi. Mũndũ mũgo nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ arĩa mekũrĩa Kenyatta nĩ ago. Na nĩkĩonaga ũndagĩtarĩ nĩ calling, tiga aya marathiĩ kũruta wĩra kwandĩkwo tondũ nĩ profession, tondũ nĩ athomire. Ndagĩtarĩ ndagomaga, ndagĩtarĩ genuine na nurse genuine matigomaga, matiĩkaga maandamano. No ĩno ĩngĩ yothe ĩreka maandamano nĩ mĩkora, tondũ ũrĩa nĩ gwĩtwo etĩtwo nĩwe mũndũ mũgo na rĩtwa Gĩkũyũ. Mũndũ ũcio nĩ gwĩtwo etĩtwo, na etĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa service ya andũ a Ngai. Ahiana mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai ndetagia kĩndũ, mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ na andũ acokanĩrĩria atĩ mamũheage gĩa kũrĩa. Mũthĩnjĩri Ngai aheagwo gĩa kũrĩa nĩ Ngai. Nĩwanyita? Ikũmbĩ rĩake nĩ rĩa Ngai. Guo mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ plan atĩ rũciũ nĩ tũgacemania nawe ũhe kanyamũ. Ngai nĩ amũharagĩrĩria, nĩ amũrehagĩra igogo, mahuru, makarehe kĩrĩa irio. Mũthĩnjĩri Ngai na ndagĩtarĩ kana mũndũ mũgo nĩ calling, na no agũciarithania metagwo atĩa nginya aruithia. Ũruithia nĩ calling, tondũ andũ acio a tene maruithagia na gũtiarĩ ndawa, gũtiarĩ kĩ, nĩ calling. Rĩu maũndũ macio metagwo calling rĩ, interpretation yamo kana andũ ũrĩa macokire makĩmoya rĩ, nĩho twahĩtĩirie. Tondũ rĩu kũrĩ mapasta marahunjĩria andũ no matiĩtĩtwo, kũrĩ mandagĩtarĩ matiĩtĩtwo, kũrĩ ahunjia matiĩtĩtwo, kũrĩ aruithia matiĩtĩtwo, tondũ nĩ commercial. Rĩu mũndũ mũruithia ũtetĩtwo rĩ, nĩ surgery ekaga mwana. No mũruithia wĩtĩtwo rĩ, nĩ kũruithia aruithagia, nĩ kĩgongona kĩa Ngai ekaga. Rĩu mwana waku no ũkorwo ũramũtwarire, ũramũtwara kwĩ ndagĩtarĩ kũmwĩka surgery, mwana ũcio ndarĩ na igongona rĩa Ngai. Nĩwanyita? No mwana ũruĩte na akarua ũgĩkũyũ na akaruithio nĩ mũruithia wĩtĩtwo nĩ Ngai, mũruithia ũcio nĩ amũtonyagia thĩinĩ wa covenant ya Ngai, tondũ nĩ etĩtwo ena maandĩko na ena code ya gũkũnyitithania na covenant ya Ngai, tondũ kũrua nĩ covenant. Thakame ĩyo yaitĩka, ĩitĩkaga tĩri-inĩ. Yaitĩka tĩri-inĩ rĩ, nĩ ĩgĩaga na kĩrĩkanĩro kĩa thakame yaku na tĩri. Ũguo thakame gũitĩka thĩ nĩyo covenant ya mbere. Kĩgongona kĩa mbere nĩ kĩa thakame yaku kũnyuo nĩ tĩri, nĩgetha tĩri na mĩgambo ya tĩri ĩgwĩtĩkĩre. Nĩkĩo twaita thakame, nĩgetha tĩri na mĩgambo ĩgwĩtĩkĩre. Nĩwanyita? Tondũ nĩwagĩa kĩrĩkanĩro na tĩri na nĩwagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Rĩu wagĩa kĩrĩkanĩro na tĩri na nĩwagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai rĩ, tĩri ũcio nĩ ũrĩkwaragĩrĩria tondũ nĩ ũnyuĩte thakame yaku. Nĩwanyita? Rĩrĩa ũngĩgathiĩ ũhate, ũngĩgathiĩ ũkorwo na mathĩna, tĩri ũyũ nĩ ũrĩkwaragĩrĩria tondũ nĩ wĩna kĩgongona na tĩri na Ngai. Tondũ rĩrĩa wathire kũrua rĩ, waikarĩire njũng'wa kana waikarĩire ihiga, ũgĩcoka ũkĩrũma thano na ũgĩkinyithia ndira, ũkĩenja na ndira. Nĩwanyita? Ũkĩrũma thano, warũma thano rĩ, na ũkinyithia ndira rĩ, nĩ kũrũma thano, ũkinyithie ndira wĩneane kũrĩ Ngai, nĩgetha thakame yaku ĩitwo mwaranĩrie na Ngai. Kwaranĩria na Ngai nĩ maandĩko, thakame ĩyo yaku ĩgatuĩka wino ya kwandĩka tĩri-inĩ. Nĩkĩo thĩinĩ wa Jeremia 22 verse 29 ĩragia tĩri, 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 andĩka mũndũ ũyũ, mũndũ ũtakagĩa kĩndũ. Ũguo thakame nĩyo yandĩkaga covenant. Nĩwanyita? Na yarĩkia kwandĩka yagĩa na covenant kumania na hau rĩ, mũgambo yothe ĩrĩa ũrĩaragia na kĩrĩa gĩothe ũrĩrĩaga nĩ kĩrĩ na covenant. Ũguo tũirio tũrĩa ũrĩthũkũmaga nĩ tũrĩ na covenant. Na andũ acio ndĩraria ũhoro ũcio tondũ mathĩna marĩa twĩ namo maingĩ mũno na ciana ici nyinyi ciciarĩtwo rĩ, tondũ itiarĩgĩire na covenant. Arĩa mamaruithirie to matwarire kũrĩ mandagĩtarĩ matarĩ na calling ya ũruithia. Ũguo mwana ũcio ndarĩ na covenant na Ngai, nĩkĩo ũrona akĩhurutwo nĩ kĩhuruto na gĩkamũrĩa. Nĩkĩo ũraigua aroka akerwo koma na thutha agakomwo nake. Nĩkĩo ũraigua agĩcaria identity ya mũndũ mũka tondũ ndatuirwo mũndũrũme. Irua-inĩ nĩho mwana atenganĩcagwo kuma kĩhĩĩ, kĩhĩĩ kĩragwo nĩ kĩa Ngai. No arĩkia kũrua kũu tiko kũgimara, kũrua ti kũgimara. Nĩwanyita? Arĩkia kũrua akagĩa na kĩrĩkanĩro, hau nĩho anyitithanagio na Ngai. Harĩa ararĩ freelance, kĩhĩĩ gĩkoragwo gĩ freelance, nĩ kĩa hĩĩ, nĩkĩo gĩtagwo kĩhĩĩ tondũ nĩ kĩa hĩĩ, kana kahĩĩ nĩ ka hĩĩ. Na kĩmũirĩtu etagwo ũrĩa ũtarĩ mũruu etagwo kĩrĩgũ tondũ nĩ kĩa rĩgu. Nĩwanyita? Tondũ ona kũrĩa marĩaga rĩgu, kana karĩgũ tondũ nĩ ka rĩgu, tondũ no kũrĩa marĩaga kĩ rĩgu. Nĩ akũrĩa ngũrĩra chips, ngũrĩra thambutha, ngũrĩra kĩ, ngũrĩra sausage. Nĩ arĩi, nĩ arĩi tu. Nĩkĩo kĩmũirĩtu etagwo mũrĩi tu tondũ nĩ mũrĩi, wĩra wake no kũrĩa, no gũtwara mũka. Ena angĩ ena mirioni mũhuko bagi-inĩ no ndangĩgũra, arenda kũrĩa ngiri ciaku 5 tondũ nĩ mũrĩi tu. Nake mũtumia etagwo mũtumia tondũ wa gũtumĩria. Na thĩinĩ wa kategori cia atumia nĩ kũrĩ atumia mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ mũtumia nyakĩnyua, nĩ kũrĩ mũtumia kang'ei. Nĩwanyita? Rĩu acio tũngĩthiĩ tũbangĩte rĩ, nĩ ngũkũ classify ngwĩre mũtumia kang'ei okagĩra mĩaka withi mĩaka ĩrĩkũ, na etagwo kang'ei nĩkĩ, etagwo nyakĩnyua nĩkĩ. Nĩwanyita? Rĩu wagĩa na relationship na kĩgongona gĩkĩ gĩa thakame na tĩri rĩ, kĩhĩĩ gĩkĩ kĩarua rĩ, gĩgetwo mwanake. Mwanake rĩ akaharĩrĩrio, akagimarithio na mĩario na mĩtugo, na mũtugo wa kwao, na mũtugo wa mũhĩrĩga wao. Tondũ o rũrĩrĩ, o kũndũ kũndũ nĩ kũrĩ mũhĩrĩga na kĩrĩra kĩa mũhĩrĩga ũcio. Tondũ Amboi tio Aithĩrandũ na Aithĩrandũ tio aithi ageni. O andũ nĩ marĩ kĩrĩra kĩa kwao. Nĩkĩo iguaga moragia kwanyu kũrutagwo mĩrongo kĩ. O kũndũ kũndũ nĩ kũrĩ mĩrongo kũringana na mũhĩrĩga. Na mũndũ mũka ndagũragwo nĩ family, ndagũragwo nĩ baba wanyu na mami wanyu. Mũndũ mũka wothe agũragwo nĩ mũhĩrĩga. Ũngĩkathiĩ handũ mwĩkore ndũnathiĩ na mũhĩrĩga wa tondũ nĩ imwe na iria mũnyuaga bangi nacio, kĩhiko kĩu no gĩkagũa tondũ gĩtirĩ thĩinĩ wa gĩtinandĩkwo thĩinĩ wa constitution wa mũhĩrĩga wanyu. Rĩu rĩ, tũkwaragia ũhoro wa covenant. Mwanake ũcio nĩ atuĩka mwanake na nĩ arua, na arua rĩ nĩguo etagwo mwanake, na nĩ tondũ nĩ agĩa na covenant, tondũ nĩ etwo mwana ready to be given, mwana ke igai rĩrĩ. Nĩwanyita? Rĩu kuma hau agurumagwo nginya akarũgama agetwo mwanake igai rĩrĩ. Rĩu tũcoke thutha. Nĩ ndaciarwo na njogu. Na ndaciarwo na njogu rĩ, niĩ ndierirwo, mũciari wakwa ndanjĩrire, tondũ mũciari wakwa nĩ mendire kũhitha ũhoro ũcio mũno. Wa mbere ũrĩa ndaciarirwo na ndĩ kaũndũ funny. Kaũndũ gatakenirie baba, tondũ baba onake nĩ okire agĩcũthĩrĩria kĩroro ũguo akĩona haha, haha ti niĩ. Mandagĩtarĩ marĩa mokĩte kũu manasi mothe makiumĩria. Tondũ ũtuĩkaga ndahianaga kanyamũ yani gatangĩnyite, kanyamũ gataraereweka nĩ gatũĩ. Nĩ ũrakĩona we. Rĩu no ndagĩtarĩ ũmwe wetagwo Hezekia Ogunyo, nĩwe wanengerire rĩtwa Hezekia, nĩwe werire mami mwana ũyũ mũmenyerere mũno, ũyũ nĩ mũthamaki. Nĩwanyita? Na mwana ũyũ kanua gake kena power no gakũnine. Marakara ma mwana ũyũ no manine bũrũri mũgima. Na mwana ũyũ ena power ya kũrũgamia kĩndũ gĩothe na kĩrũgame. Rĩu nĩ aheirwo maũndũ macio. No mami nĩ akomeire maũndũ marĩkũ? Tondũ rĩu nĩ arigirwo ona arathiĩ kwamba kwĩra andũ nĩkĩ gĩkĩ. No Ngai nĩ akĩndeithirie, ndagereire maũndũ maritũ. Tondũ njĩragwo ndĩ na wiki ĩmwe wiki igĩrĩ hau ũguo rĩ, nĩ ndagũithirio iria-inĩ rĩhiũ. Nĩ one of my step sisters akĩngũithia iria-inĩ na ngĩgũa. Ũngĩrora haha ikorwo no nguonie rĩ, nĩ ũkuona makanyakanya. Mwena ũyũ wothe ti wakwa, nĩ nyama yatinirio mami ĩgekĩrwo haha tondũ nĩ ndahĩte. That was my first incident ya in 2 weeks 3 weeks time. Ngĩcoka ngĩgĩa na challenge, njĩragwo nĩ ndarwarire mũrimũ ũtaerewekaga. Ndathiĩ thibitarĩ ndirĩ na mũrimũ, ndauma thibitarĩ ngarwara. Nonyita maũndũ mangĩ maingĩ mathire mambatĩte ũguo, ani gũtirĩ mwaka ona ũmwe itarĩ ndakorwo na challenge ya mũtũrĩre wakwa. Gũtirĩ system yothe, hatirĩ handũ ndĩ ndathiĩ, hatirĩ gachochoro ndĩ ndahũra ngaga challenge ya mũtũrĩre. Kuma hau kũhĩa kwambata igũrũ, ta rĩu ũngĩrora haha nĩ ndĩ kĩrema. Ĩno nĩ thĩgĩngĩ yanyitĩte ritho ũguo, yendaga kũruta ritho ĩkĩndema haha ũguo, ĩgĩcomoka ũguo. Number 1. Number 2, mwĩrĩ ũyũ wakwa gũka kũgimara ũguo kũrĩa guothe thomeire rĩ, ndarĩ mũndũ wathiaga either akarejectwo kana akendwo, no nginya ingĩekũcire kĩũndũ kĩũndũ kĩritũ, tondũ nĩ nderaga andũ ũrĩa gũkũhiana. Tondũ there's a time maica makwa mothe ndirĩ ndathiĩ handũ ngaga kuona araika maikarĩte nani, ndirĩ ndakorwo ndĩ handũ ngaga kuona ũyũ nĩ mũraika, ũyũ nĩ mũraika. No tene ndiamenyaga, rĩu ndeciragia nĩ Ngai, ndametaga Mungu, na ndĩ kahũni gakwa kahiana ũguo thaa ici. Rĩu ndametaga Mungu, nĩ mokaga, nĩ magoka, nginya Jesu nĩ okaga. Niĩ nĩ njũĩ kara ya Jesu, nĩkĩonaga ngĩhunjia ũrĩa hunjagia itarĩ na guoya. Nĩ njũĩ maũndũ maingĩ. Ibrahimu nĩ tuonanĩte nake, mũndũ ũgwĩtwo Musa twacemanirie nake, kũhingo ndahoete nginya ngekora kũu igũrũ. So maũndũ maya nĩ matũmĩte that kind of a trend nĩ gatũmire ngorwo ndĩ maũndũ-inĩ ma extraordinary. Nginya mũciĩ ũkonaga nĩ ndatengetwo nginya mũciĩ. Brother ciakwa cigakorwo matiranyenda mũno tondũ he tũmaũndũ ndĩreka weird. Wanyita ndĩ kĩhĩĩ kĩa mĩaka 12 nĩ ndahotaga gwĩta ngui ciothe cia itũra ciothe na cikanyuma thutha ciothe, na cigoka cigakoma gwitũ, na harĩa ndathi gũkoma cigoka ciothe cigakoma cikahumbĩra, mbura ndĩngĩanjurĩire ciĩho, ciokaga cigakoma hau. Ndarĩ kĩhĩĩ kĩa rũru, nĩ ndathia nĩ ndahũraga nyororoka, nĩ ndĩhũrĩte mbirũri, nĩ njuhũkĩte. Maũndũ macio wakorwo ndwamekire wĩ kĩhĩĩ, ũkameka wĩ mũthuri. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, point yakwa yuma atĩrĩrĩ, gũciarwo kũu gwakwa rĩ, gũtiarĩ ordinary, gwarĩ gũciarwo funny, kũrerwo funny, gũtũra funny. Kuma hau ndĩ thukuru ndĩna ndarua mũthenya mwaka ũrĩa ndaruire rĩ, nĩguo twambĩrĩirie mũngĩkĩ twĩna Maina Njenga, twĩ ciumĩri, twĩ ciumĩri, ona tũtiakĩhĩkĩte atĩa ũrĩa wokĩra gũkĩhura nyamũ ĩno. Nĩwanyita? No niĩ ndaruire ũgĩkũyũ. Tondũ ndoririo ũkwenda kũrua ta thoguo kana ta nyũkwa. Kwenda kũrua ta thoguo kana ta nyũkwa. Rĩu kũrua ũgĩkũyũ rĩ, warua ũgĩkũyũ rĩ, rĩu nĩ ũbundithagio kĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ, tondũ nĩ ũkũheo mũtiri wa gũgũtira na akũhe kĩrĩra. Kuma hau kwambata ũguo rĩ, nĩguo rĩu twoka twaingĩra maũndũ maingĩ ma mũngĩkĩ. Twanjirie kanyamũ kanini twĩna Maina, kaũndũ kau gakĩribũka Kenya ng'ima. No nginya ũmũthĩ ũyũ gatingĩthira. Ũndũ ũcio ndũngĩthira. In fact nĩ waririkania Apostle hĩndĩ twathiĩte nĩ Kĩrĩnyaga. Na rĩtwa mũngĩkĩ ũngĩgweta gwetwo ũguo andũ nĩ mekũingĩra nyũmba. Rĩu ndaingĩrire Kĩrĩnyaga rĩ, ndonire atmosphere nĩ yacenjirie. Nginya system ciothe cia thirikari cigĩũka. No tondũ gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũnjĩka rĩ, ũkonaga tu they are helpless, maikarĩte oro hau. Ũguo in short ndĩrenda gũgũtarĩria, ngwendaga rĩu wĩihũrĩrie ũmenye ndũra nũ. Nĩwanyita? Kuma hau twatwarithia mũngĩkĩ nĩ twatindĩkana, nĩ ndaingĩra ciaca-inĩ, nĩ ndatindĩkana nginya Raila, ndatindĩkĩte Raila nginya agĩcoka kwao Bondo, ngĩcinda gũkũ, ngĩcoka ngĩrwo nĩ Uhuru na Kibaki ndigane na gĩtĩ kĩa Kĩbĩra, nĩ mekũnengera mũndũ ũngĩ. Niĩ nĩ manjokerie mbeca cia campaign, nĩ manjokeirie tũbeca twakwa na ngĩgĩka maũndũ tũrĩa ndekire. So far woka nyamũ ici cia PV, post election violence, nĩ ndekorire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio, na kũrĩa gwacacĩte, kũrĩa kwaremete ndakinya kũ ti mbara twarũire, nĩ presence yakwa yonekire Naikuru, Kalenjin ciothe makeherera. Nĩ presence yakwa tu ndakinyire Naivasha ũguo, tũgĩthiĩ harĩa mũkawa wĩtagwo Berlin, tũgĩthiĩ tũkĩnyuaga cai, kũnyuaga cai circulation ya ũhoro ũrĩa yokire kũu mbara ĩgĩthira. Ngiuma kũu ngĩambata nginya kũndũ gũgwĩtwo Eldoret. Gũkinya Eldoret ũguo tu Ndakomborete gacopa hingo ndathiaga na tũcopa ndagetaga kabaisikeli kangu rĩu ndakomborete kamũithikiri gakũnjera njeri oro rĩu ndĩ Eldoret gũkinya tu rĩu ndĩrenda gũkuonia what is this gũkinya tu gũcuka rumors cigĩ spread ta bushfire gũgĩtuĩka nĩ guokwo andũ othe makĩ disperse na gũkĩgĩa thayũ ti mbara twarũire niĩ ndirĩ ndakorwo handũ hegũthiĩ ũguo haitĩke thakame ndirĩ ndaita thakame ya mũndũ aca ndirĩ ndaita no ndakinya ũguo Eldoret ona korwo nĩ twakinyĩte ithaa rĩmwe mbere kanitha ndĩngĩacinirwo no nĩ andũ mahũrĩire thimũ makĩnjĩra ũka ũka alafu gũkiumĩra itonga cigana na cigĩnengera gatege ga gũcera ngĩgĩceranga nako so that one nayo mbara ya Moro taguo mbara ya Moro ndamĩrũgamirie ndĩ o kĩhĩĩ nwanyita na twathire tũgĩ confront andũ acio ndĩ kĩ magĩtigĩra makiũra ndarĩ kĩhĩĩ ndiarĩ mũruu nwanyita ndĩrenda ũimagine ndĩrenda woye mbica ya maũndũ macio ndĩragũtarĩria nĩgetha ũhote gwĩcokeria kĩũria ndũra nũ na maũndũ-inĩ macio mothe nĩ hĩngĩrĩcanĩte na andũ nĩ hĩngĩrĩcanĩte na thirikari nĩ hĩngĩrĩcanĩte na system ciothe nginya Interpol nginya CIA nginya FBI mananjaria nĩ thiũrũrũkĩte kuma Kenya rĩrĩa ndatangathirwo nĩ Christopher Mũrũngarũ ngĩrwo shoot wa rũingĩ on site nĩ kũra ndorire Tanzania hingo Kikwete arĩ minister wa foreign affairs akĩnyamũkĩra from nowhere tondũ twacemanirie na mũirĩtu wa Nyerere mũkawa wĩtagwo Royal Palm Dar es Salaam akenyitithania nake ndamũhe rũgano rwakwa tondũ nĩ amenyire rĩ akenyitithania na minister wa foreign affairs Jakaya Kikwete ũrĩa wacokire agĩtuĩka president makĩhe handũ ha gũikara ndaikaraga handũ hetagwo Sinza nyũmba njega mũno Sinza nĩyo Runda ya Dar es Salaam kuma hau ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ Maputo ngĩcemania na Chisano ngiuma Maputo ngĩthiĩ South Africa Mandela Foundation nĩ ndacemania na Mandela briefly tũtirĩ ũndũ twaririe no kũgeithania ngiuma hau nĩ ndathire kũndũ gwĩ Sam Nujoma Namibia kuma Namibia nĩ ndathire kwĩ mũndũ gwĩtagwo Jonas Savimbi Angola nwanyita ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩcemania na Joseph Kabila mwanake ũrĩa andũ twetanaga nake brother anjũĩ ta brother tondũ we look alike twageragia gũkũrania no gũkorwo baba nĩ acerete na gũkũ ũguo so at least what I'm saying nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩ favor ĩtarĩ nomo nwanyita nĩ ndĩ favor ĩndwaraga kũndũ itarahota kũmenya nĩ kũ na ingiuma haha ona tarĩu January ĩno tũrarĩ nawe haha rĩ ndĩraumĩrire haha twarũga mwaka ndĩraingĩra ndege ndĩrathire mabũrũri 10 ũnjũrie atĩrĩrĩ mabũrũri 10 ndĩrathire atĩa gũtirĩ nginya president ũrĩ wathi mabũrũri 10 ũguo ũguo ndĩrathire ndĩrathire atĩa na ndĩragĩire favor ĩyo atĩa na nũ ũrahingũrire mĩrango ĩyo ona ni mwenyewe ndiũĩ nwanyita tũcokerwo hau tũkĩrũga mwaka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwaka ũyũ ũgũkorwo wĩ near rapture rĩu ta njĩra rapture nĩ kĩ rapture nĩ kĩ rapture nĩ kĩndũ kĩrathira rapture rĩ kũringana na Bibilia rĩ nĩ iũndũ cigoka ihuhũkanio iũndũ taretĩkia rĩu ndĩrenda ũingĩre kũrĩa maĩ mahiũ ũrĩa andũ maraumĩrĩirwo nĩ kĩguo wĩ toro gwaku ũrĩkũ angĩ no hingo marakoretwo meigĩrĩra na mũndũ rĩigua arenda gũgĩthondeka gwĩtura ũgacoka ũkaigua ũkuma wauma atĩa nĩ ũkuma na tũkuo ũkiuma na tũkuo ũkahurio nĩ ũtarĩ tũkuo ũkahurio nĩ tũmaĩ ũgathiĩ ũnũrĩtwo ngothi ũgĩkinya kũrĩa ũrakorwo wĩ wa rendi ũnũrĩtwo nĩ mahiga ĩyo nĩyo rapture atĩ ũrona twana twaku twĩ harĩa tũgĩkaĩte tũthiĩte mbũri ciaku nĩ kwania cithiĩte nyũmba nayo ĩthiĩte rĩu kĩhuhũkanio kĩu nĩkĩo twĩtaga rapture nĩguo ndamwĩrire it is a near rapture muthenya ũngĩ ndĩroka haha kanitha-inĩ tũrarũgamia accident cirarũgama no he kĩndũ tũtekire ndĩracokire kũmenya nĩkĩ tũtiahoire accident cia rĩera-inĩ na cia maĩ-inĩ twahoire accident cia barabara tũkĩrũgamia na cikĩrũgama na warĩ gũkũ na twarĩkia ũguo rĩ nĩguo ndege yagũire tondũ mauma mamenya nĩ twahinga gũkũ mambatire mathiaga kũu kũngĩ makĩambata makĩharũrũkia kanda ĩyo na kuma hau maĩ maroka rĩu Sunday rĩ ta thiĩ ũrore ũngĩrora video ya Sunday rĩ service ya mbere rĩ nĩ tũrarũgamirie mbura na tũrauga mbura ndũkura rĩngĩ kuma Sunday gũtirĩ gatata ka mbura Kenya nwanyita gũtirĩ gatata Karĩ karaura tondũ tũramĩrire atĩ tũtinakũgiria ure tondũ nĩ mbura nĩ kwarĩria nĩ ndĩ kĩheo gĩa kwarĩria kĩndũ na ona hũngũ niĩ no harũrũkie ta niĩ ũngĩhĩtĩria ũnume ndakare na kũu thĩiniĩ no ngũhorie ndiĩ mwĩthaga ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ no ngũhorie no ngũthime no thimĩke na no hinge maica maku mothe ũguo na mathire ũtũre ũkiritaga na ndũgũthiĩ ũtũre ũkiritaga ngwĩroragĩra ũgĩkirita nĩkĩ na the same way ingiuga nĩ ndakũririci nĩ ũguo maundu maku nĩ mambia makwenja kũnyoroka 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 maundu kaundu tũigana ona we ũguo rĩ the point here ndĩrenda gũgũtarĩria nĩ atĩrĩrĩ niĩ ona niĩ ndimenyaga ngoragwo ndĩ ũ tondũ rĩu Sunday niĩ nderire andũ atĩrĩrĩ rũgamiai ngoma cia kanitha tũrerwo nĩ ciroka na ciũkĩte mũno nderire andũ kanitha-inĩ oyai moko na igũrũ cirũgamie ciĩkei ũguo cirũgame ngĩmera tũgĩcirũgamia ndaiguire meteorological mauga nĩ ciaherera ciathiĩ hui Mwaicani nĩ anjĩtigĩrĩte tondũ na tũngĩthiathia nake nĩ anjĩraga atĩ daddy we endaga tutaonana tondu ni aramenya anytime hari undu ingwika chochote chaweza kutokea tondu ni aririkanaga rimwe twi nyumba thigari ciokire kunyita na ngidisappear ni aranyona haria njikarite no thigari itiranyona niguo onaye handu turathire naye marakuria mshukubwa ameenda wapi na twi naye ni undorete no maroria mkubwa ameenda wapi tinie akiri haha tinie aca tinie ti ati he kindu bangaga ti ati he batoni hihinyaga hari kaundu hari araika makoragwo thĩinĩ wakwa niĩ nĩ njamanĩtie na athuri a 24 makerubi na maserubi nĩ njamanĩtie nao makoragwo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ thiĩte na tũgathiĩ ndathiĩte mahoya ndiathiĩte kũmona ithuĩ twathiĩte iũndũ citũ cia mahoya harĩa ndathire nĩwanyita o rĩrĩ ndĩrenda kũmĩruta ndĩmĩharũrũkie rĩ gathuri gakiumĩra harĩa ngĩcokangia ĩrĩ gakĩnjĩra nĩwe ndoka kuona nĩ gathuri keho nona Ethiopians tathondeka thure ya andũ acio a Ethiopia ucoke umekire umwikire nderu thaka muno nderu cia white nderu cia na silver kindu githaka nderu ndaihu tumukathuri kena maitho marakana tari mwaki ndungihota kumuface uguo na muthuri mukuru no ni muthuri muthaka ndinginyitirwo karima mutiume wanyita riu ri kanyumirira kurora na haha thutha muthuri ungi kurora na haha thutha muthuri ungi ungika atia nie no kuha ndohire njoka nda riu akinjira niwe twagira nĩ tũkũmenyaga nĩ ũroka rĩu magĩkĩndwara rĩu kũndũ ndaingĩrire ngurunga-inĩ na ngĩtwarwo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kũrĩ ngurunga nĩ kũrĩ bũrũri mũnene mũno na kũu thĩinĩ kũrĩa ndathire ngĩkĩmakora nĩ twakĩa that's a topic of another day na kuma hingo ĩyo rĩ na ũcoke ũrore maũndũ ma mũngĩkĩ ũrĩa mokire na magongona ndarutĩrwo nĩ athuri a Mau Mau tondu kuria twathiaga twathi Meru he magongona twarutagirwo twathi Murang'a he magongona twarutĩirwo twathie Kirinyaga Kirugoya kwa mutumia witagwo Muthoni wa Kagotho kuu nako kuri igongona twarutĩirwo Moro na kũndũ gwĩtwo Karirikania Mũcoru wĩ kũu guothe kwĩ magongona marutirwo ma bũrũri so hĩndĩ ciothe rĩ kuma hingo o ũrĩa ndathiaga noguo he kĩndũ gĩacenjagia harĩ niĩ ta rĩu ũrĩa tũkĩte ministry ĩno rĩ uria turari haria City Stadium tiguo uria ndirahota gwika maundu tiguo ndireka riu ni ndirameka na kaundu ke iguru turari githurai nawe tugika crusade mbura iraiteka ndiramira mbura ndakwira atiriri wi wa Ngai ithu turi a Ngai tukire kuhunjia kiugo kia Ngai uguo ndakwira atiriri wambe ureke hunjie na wona ndarikia ri uitike ihinda riria ndiraitire maguta thi uguo ni ndarikia marakenjira ithe ndugutwirite uguo na mbura iraitĩka so that capacity ya gwĩka maũndũ ya kuga maũndũ ti niĩ ndibangaga nĩ gwĩkora njiguaga kanua gakwa nĩ gatekwo over nĩ karia ta rĩu ũngĩnjũkĩrĩra kana ũbange kana warie mĩario kana ũnume ndirabatara gũgũkora ndirabatara gũkwĩra ũndũ kanua harĩ kaũndũ Ngai angĩnjĩra rĩu enough is enough gweta ũndũ noguo ngũgweta na ũkamahe thikũ cigana ũna ũkona kĩũndũ gĩekĩka mũtũrĩre-inĩ wa andũ acio gĩgũgwĩka kwaku nginya kwanyu mũciĩ nĩ kĩndũ gĩgũgũtonya nginya gĩgũtonya kwanyu mũciĩ mũtumia ũrĩa warĩ haha na cancer wanyita na ũtuĩka ndĩrakĩragwo atĩ mũtumia my former my ex arĩ ex kweli ndarĩ ex tũtiahikanĩtie tũtirĩ certificate Tutiahikanĩtie. Hatirĩ thĩna tondũ rĩrĩ nĩ ndĩ wa Ngarĩ, nĩ ndĩ Priscilla, nĩ ndĩ wa Ceke, nĩ ndĩ wa Ngũi, nĩ ndĩ wa Ithiegeni, nĩ ndĩ wa Ithĩra. Acio othe rĩ mena ciana. Nĩ mena ciana ciakwa. Do they qualify to be wives? That's a topic for another day. They don't qualify. Gũciara na mũndũ, you don't qualify to be a wife of somebody. Nĩ nyina wa ciana cia mũndũ ũcio. No ndũrĩ mũtumia. Ndũrĩ mũtumia. Mũtumia harĩ igongona rĩa ũtumia rĩrukagwo. Hatirĩ certificate. Hatirĩ. Tũtagĩkire marriage. Hatirĩ. No ka certificate twabunjĩte nĩ ũndũ wa kuoya visa ya America. Aca nĩ ndagatarũrire na ngĩthiĩ ngĩkeheria story icio cigĩthiĩ. Tũcokio nau niĩ ka ndĩrenda gũthiĩ kwa mũndũ. Rĩu rĩ point yakwa yuma atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩkaga tondũ he kĩũria ũnjũririe nĩkĩo ndĩrageria gũcokia. Rũgano rũrũ ruothe ndĩrakũhe rũgano tondũ he kĩũria ndĩrageria gũcokia, ndiũĩ kana nĩ ũranyita na ndiũĩ kana mwĩroreri nĩ aranyita. Noguo kĩraritũha tondũ nani ndĩrekora ngĩthiĩ ndipa ngĩkora ndĩcokora tondũ rĩrĩa ndarĩ cokora rĩ nĩ ndanyitanire na andũ metagwo Amatheri Rasta na Wanũgũ, nĩ ndamakuagĩra bunduki. Niĩ ndakua bunduki gũtirĩ mũthigari wanyonaga, no makua makamenya kana nĩ makuĩte. Nginya kwĩ handũ mathire makĩiya mbeca nyingĩ twaciĩkĩrire gĩkũnia-inĩ tũgĩcikua. Niĩ nĩ ndakuire ndĩna nguru. Nĩwanyita? Gwitũ tũtiarĩ pua, tũtiarĩ athĩni. Rĩu ũngĩũria kĩũria atĩrĩ, nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke cũkũra rĩ, watuĩkĩire cũkũra ha? Nĩkĩ? What caused you to become that? Nĩwanyita? Tondũ hatirĩ kĩndũ kĩra indicate nduĩke cũkũra, hatirĩ ona kĩ. Ndarĩ mũthomu, ndarĩ mũndũ mũgĩ, na hatirĩ ti mami ũregete gũthomithia, ti baba ũregete gũthomithia, ti kũingatwo ndaingatwo mũciĩ, no nĩ ndekora cũkũra na ndekorera kũ Nairobi. Na gwitũ nĩ kũraihu mũno, ndokire na kĩrori kĩa maguta. Na hingo ĩyo noguo twĩna mũngĩkĩ, no mũngĩkĩ ndwakĩrĩ mũkũru, warĩ kanyamũ kabugubugu gataraereweka. So na ngĩcoka ngĩũka ngĩa rais ngĩtĩkĩrĩka nginya bũrũri-inĩ, ateti othe makĩnjĩtĩkĩra makĩnyenda bũrũri-inĩ. Ngĩcoka ngĩtuĩka threat, ngiuga atumia matigekĩre mĩbuto na matigekĩre miniskirt na ngĩmatwara mburuguto. Rĩu gĩkorwo kwĩna president na niĩ ndĩraruta order na ĩrarũmĩrĩrwo. Nĩwanyita? Na Kenya ng'ima ngĩthiũrũrũka, twathiũrũrũkangire kwĩrora kana order nĩ ĩraruta wĩra na ĩkĩruta wĩra. You see that? Na ndaragia tarĩ itherũ. Nĩ ũrĩa mũndũ angĩaria tarĩ kwĩrakarithia oro ũguo. Ndiarĩ serious, yarĩ itherũ. No ũgacoka ũgakora andũ kũrĩa ground, they take you serious. We nĩwe ũtarĩ take serious. Rĩu kĩu gĩtũmaga andũ magũ take serious rĩ, nĩkĩo njeragia kwenda gũkĩmenya nĩkĩ. Nĩwanyita? Ta rĩu ingĩaria mũgambo kaũndũ kanini haha kanini, rĩ ndũririkanaga atumia aya arĩa maragia makauga Ndũra nĩ mũndũ mũgĩ mũno, nĩ storyteller. No igua karũgano kau ndakũhe, thĩ tiga storytelling. Nĩ he kaũndũ ndĩrona ta handũ ũrona ta ngĩamba gwĩciria nĩ kĩndũ kĩraburũ, tondũ ndũngĩheana story ũtamĩũĩ. Ndũngĩheana kĩndũ unnatural, it's a natural story. Ndũngĩheana story ũtamĩũĩ tondũ ũraheana out of experience. Niĩ ndiheanaga kĩndũ ndathomete James Handel Chase. Gũtirĩ kabuku na kamwe ka James Handel Chase itarĩ ndathoma. Gũtirĩ kanovo na kamwe, ciothe ndathomire. But now ndikũheaga ng'ano cia marimũ, ndikũheaga ng'ano cia James Handel Chase, ngũheaga karũgano gakwa. Na karũgano gakwa nĩ karaihu gatithiraga. Nĩwanyita? Gatithiraga. Na twanjia kwaria rĩ, ndũgetere warie, nĩ ũkire ngũhe ũhoro. Na ndũkũboeka, no story ũkũigua na no tũgũthiĩ na mbere. Rĩu mũndũ ũcio wĩtagwo Ndũra wa Arũingĩ, waingĩra kwa ũkristiano nĩ mũnabii na nĩ mũthamaki. Waingĩra kũrĩ ũgĩkũyũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ona Bibilia nĩ ndĩkĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Niĩ kiugo gĩakwa nĩ authority. Ingiuga nĩ ũkũgĩa indo, rũciũ nĩ ũkagĩa. Nĩwanyita? Na ndiranindi gũkũhoera. Na andũ aingĩ mokaga haha makaigĩrĩra mbeca ciao ĩ, makauga atĩrĩ mũndũ ũcio ndahoyagĩra andũ. Niĩ ndihoyagĩra acha, tondũ nĩ ngũhoete, nĩ ndutĩte igongona. Tũgĩcemania nawe nĩ ngũmenyaga nĩ tũracemania tondũ ndĩ kĩoni, nĩ nyonaga. Tũgĩcemania andũ arĩa othe njemanagia nao nĩ ngoragwo ndĩmonete. Na nĩ ngoragwo ndĩmarĩirie thĩinĩ wa ũrimwengu wa kĩroho. Na nĩ ngoragwo ndĩmohorithĩtie, mokaga tu o physical encounter. Makinya haha rĩrĩa meigĩrĩra indo ciaku hau, akaigĩrĩra ageterera rĩu ndĩmũhoere. Akona ndira tondũ kũrĩa matũrĩte makonetwo rĩ, matũrĩte makonetwo makĩigagĩrĩrwo mahoya, makĩragwo mahoya maingĩ mũno, rimakanda, rimaya, rimũcũkũ, rianda, rinae, ribaco, rikaka, rikiki. Niĩ ndirĩ story icio. Niĩ kiugo gĩakwa kĩmwe, rathimwo. Nĩ kĩiganĩte mĩrango yaku ĩhingũrwo. Tondũ Jesu nĩ gweka, Jesu gũtirĩ kũndũ ahoeire andũ. Gatirĩ handũ arĩa ahoera mũndũ. Erire mũtumia ũrĩa wĩtĩkio waku nĩ wakũhonia. Mehia maku nĩ warekerwo. Simple, tondũ wĩra ũcio ũrenda njĩke rĩ, nĩ ngũũrutĩte ũtukũ. Niĩ ndikomaga. Mathaa macio mothe ũngoraga rĩ, ũngoraga ndĩ online kana ngoragwo ngĩhoya. Nwanyita? Na Ngai nĩ andehagĩra mbica cia andũ othe arĩa tũgũcemania nao. Nwanyita? Na o mũndũ nĩ egũka. Ũkĩingĩra harĩa nĩ ngoragwo njũĩ rĩtwa rĩaku, njũĩ nginya mwaka ũrĩa waciarirwo, njũĩ ũkuĩte gĩthitũ, njũĩ wĩhiana ũhiana. Rĩu ũngĩũka kũhe ũhoro rĩ, nĩ ndĩragũthimĩra ũguo, ngagũthimĩra, ngakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrari, ngakwĩra Mwangi nũ? Mũndũ ũrĩa mwekire nake rĩu ngakinya handũ nyende gũkũmenyithia he kaũndũ ndĩramenya na ndĩrenda kũnjĩra Mwangi nũ? Kanja Mwangi rĩ nĩ mũndũ ũngĩ, tiga ũcio ũngĩ, tiga ũcio ũngĩ ũrĩa mwarĩ handũ mwathire kanyũmba-inĩ ka nyeki. Rĩu ndĩrenda kũmũtwara kũgo nĩgetha ndĩmuonie kũrĩa athiĩte rĩ, kanyũmba-inĩ ka nyeki nĩko gaka. Rĩu rĩ na kwa nĩ ndaririkana nĩ twathiĩte he kwa mũndũ mũgo twagĩthiĩte no nĩ mũndũ nĩ amagire nĩ gũcaria tũkoragwo tũgĩcaria wĩigĩrĩrĩku. Ndirakuria macio mothe, kwendaga ũnjĩre atĩrĩ nĩ ũthiĩte kwa mũndũ mũgo na wĩna gĩthitũ, na gĩthitũ kĩu ũtumĩrĩirie thuruarĩ-inĩ, thuruarĩ wĩkĩrĩte na thuruarĩ nĩ ya rendi. Yakanjĩra kĩhaha. Ngamwĩra thiĩ harĩa kĩoro ĩ, thiĩ harĩa kĩoro ĩ, ũtinie gĩthitũ kĩu tondũ kĩu nĩkĩo gĩkuohete. Wanyita? Agĩũka ngamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ nĩ warathimwo. Rĩu wetereire twanjie nage haha. Rima kapacha, riakopopopopo. Njiarĩtwo ndĩna authority ya gũkũma ngoma. Njiarĩtwo ndĩna authority ya kũmomora magongona. Niĩ nĩ magongona momoraga. Jeremia 1:10 ndĩ mũmomori wa magongona, gũthũkangia system ciothe cia ngoma nĩgetha hote kũrũgamia Ngai na gũcoka ngagwakĩra kĩgongona kĩaku. Rĩu ũngĩũka na mathĩna macio mothe makoniĩ mũciĩ wanyu, maũndũ macio ndĩ mũhoti na mũkũhoti. Na mũthenya ũngĩ tũrarĩ nawe ũrona ngĩta bendera ĩno na ngĩmĩarĩria na ĩkaria, tondũ nĩ ndĩramenyire bendera nayo nĩ kĩgongo, na kĩgongo nĩ ndĩ ũhoti wa kwarĩria kĩgongona oro gĩothe. Na rĩu bendera tondũ nĩ kĩgongona rĩ, ngĩenda kũmĩarĩria ndĩandrecaga bendera ngamĩra maũndũ maya ndĩrona gũkũ Kenya rĩ, nĩndaregana namo. Nĩndaregana, igũrũ nĩ rĩarega. Bendera nĩ waigua, ũkoiga bendera ya gwĩtĩkia nĩ yauga. Hau ha kwarĩria bendera. Na kiugo kĩ nĩ ngwenda ũndaũre tondũ wĩ mũthomu akakũngĩra. Are you a government machinery? Tondũ nĩ waragia maũndũ maingĩ mũno megiĩ thirikari rĩ, na maũndũ maingĩ nginya itamenyaga, ona itarĩ ndĩraigua ngacoka kũmona news. We wĩ mũtũmĩrwo nĩ thirikari kana niĩ ndingĩhũthĩra kĩega nĩguo mwĩroreri? Ngwĩciragia ndireciiragia ndũnyitaga maũndũ na ihenya, no nĩ ndarĩkia kũmenya ndũnyitaga maũndũ na ihenya. Tondũ rũgano rũrĩa ruothe ndakũhe rĩ, ngwĩciria nĩ ũnyitaga maũndũ. Tondũ ndiũĩ nĩkĩo nĩ wanjokia ngoro yakwa thĩ mũno, tondũ rĩ nĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, ndagĩkũhe rũgano rũu ruothe rwake. Ngwendaga ũni understand atĩrĩrĩ, niĩ ũparĩtaga na thirikari ya igũrũ. Because ndiũparĩtaga na thirikari ya gũkũ thĩ. Ngwĩre pause hau na njũrie kĩũria kĩu. He mũndũ ani SMS akĩnjĩra atĩ Apostle maũndũ marĩa aragia nĩ mũndũ wa thirikari. Niĩ ndĩ mũndũ wa thirikari ya igũrũ. Hallowed be thy name, thy kingdom come. Niĩ ndĩ operator, ndĩ mũtũmwo na ndĩ operator wa thirikari ya igũrũ. Thirikari ya igũrũ nĩyo nene ya mathirikari maya mothe. Kenya nĩ gathuya. Nĩ gathuya, nĩ gakũkũma kanini. Rĩu rĩ, information ya Kenya ĩkoragwo haha moko-inĩ maya makwa. Ũndũ wenda rũciũ, no ngũhe State House kĩrĩa makaria rũciũ, no thiĩ ũmorie. Ndakwĩrire nĩ megũtharia State House, na angĩ makomandi matharie. Rĩu makire na faces cia kuga nĩ renovation, no nyamũ yothe nĩ njige thĩ. Ithitũ iria ndamerire harĩa cirĩ, nĩ mathire na makĩruta. Ona he mũhunguru augĩte ũrĩ handũ hana, na thutha wa gwĩka research. Nĩ wawonire ngĩkwĩra PCA harĩa ĩtagwo ta St Andrews, kwĩ mũhunguru ũthiĩte kuo. Gwĩ tũthee tũkoragwo St Andrews, tũthee tũkũrũ, tũtwarithagia makari ma hinya mũno. Tũthee tũu twĩ mũcara-inĩ, no tũtimenyekanaga twĩ rangi ĩrĩkũ thĩinĩ wa PCA. Tũu nĩ tũtũĩ thiri. Mũhunguru ũcio nĩ ũingĩrĩte All Saints, mũhunguru ũcio noguo ũthiĩte State House. Wanyita? Ũguo ngoro ya Kenya ĩha ĩ Nyerere Road, nyũmba ya Freemason. Na maũndũ macio mũndũ mũgathe ũgwĩtwo Ruto nĩ arũanĩte namo mũno. Na nyamũ ciothe state lodges ciothe cithiĩte cigarũranĩte tondũ ciakĩtwo na kĩgongona kĩa Freemason. Nwanyita rĩu maũndũ macio mothe me haha. Ndirabatara KICC ngĩkwĩra nĩ mũkĩ, ngĩkwĩra nĩ mũkĩ nĩ kĩga gĩa thiri, nĩ kĩga kĩa bunda. Kanyamũ gaka ke haha ũguo, na nĩ ngwenda tũthiĩ rĩu next episode ĩrĩa ũgũka rĩ, nĩ ngwenda tũgathiũrũrũka nawe ũthiĩ woye video nguonie gĩkĩ nĩ kĩga kĩa mũndũ na gĩkĩ kĩa mũndũrũme. Nona harĩa rĩu kanyamũ kau ke hau gatagatĩ, kĩu nĩ kĩga kĩa mũndũrũme na kĩga kĩa mũtumia. Ũcio nĩ roho wa kĩ? Roho wa ũmaraya twaitĩrwo. Kĩga kĩa bunda harĩa ngoro-inĩ ya Kenya kĩa KICC, na KICC yakirwo nĩ amami tondũ marutaga ciringi 5 5 5. Macibũ mothe merire andũ marute ciringi 5 5 5, cigĩũka nĩcio ciakire nyũmba ĩrĩkũ? Nĩcio ciakire nyũmba ĩyo. Ũguo nĩ twarutire sacrifice, amami nĩ marutire sacrifice gwaka kĩga kĩa bunda. Mbura ĩno tiga ikuga atĩ nĩ mehia twĩ namo, tondũ mũratinda mũgĩtwĩra atĩ tũhere tũhere. Tanzania nĩkĩ mekĩte? Dubai nĩ mehia menamo. America tondũ America nĩ yaura rĩ, nĩ mehia. Mũrona Kenya nĩkĩ? Tũtige tũmaũndũ tũngĩ peti. Mbura ĩno nĩ global. It's a global warming, nĩ global, nĩ challenge ĩ thĩ ng'ima, na challenge ĩno ĩreheithĩtio nĩ andũ acio Freemason, tondũ nĩ mahotaga ũguo tũra ũguo ũronire ngĩcommand itu rĩrarũgama, onao nĩ marĩ power ya gũcommand itu riure. Nwanyita na Ngai ahũthagĩra itu na ngoma ahũthagĩra itu. Ngai ngoma nĩoĩ system cia Ngai na Ngai nĩoĩ system ciothe. Ũguo kĩrĩa gĩothe kĩrekĩka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ti gĩa Kenya, nĩ global. Nĩ ndakwĩrĩte nĩ gũgakorwo na mbura, ndamenyete atĩa? Tondũ ndĩ wa thirikari ya igũrũ nĩ ndamenyete, nĩ manjĩrĩte makauga atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna kĩ this issue. Nwanyita nĩ gũroka pandemic ĩngĩ ya njũru gũkĩra COVID. Nĩ gũroka lockdown ĩngĩ njũru gũkĩra kĩ COVID. Kwaga kũhoywo na kwaga gũtindĩkanwo nakuo piũ piũ piũ, tondũ nĩ meharĩirie metereirio kũrekereria vaccine next year. Next year nĩ possible nĩ tũkagĩa na lockdown nega shatide, yani COVID gagakorwo ge kana COVID mũgakorwo mũkiuga ĩrarĩ toi. No harĩ ũndũ na nyamũ ĩyo nĩ ĩrarĩrĩceirwo kũ Japan. Nyamũ ĩno ĩretwo network ya 6G ti 4G kana 5G, ndĩrarekereirio 6G nĩgetha ĩhote kũdeal na kĩndũ gĩtagwo AI, artificial intelligence, tondũ nĩ system nayo nyamũ ĩgwĩtwo UN, part ya UN nĩ ĩkũrehwo Kenya already, nĩ yambĩrĩirie kũruta. Nwanyita part ĩyo ya UN nĩyo ĩradili na maũndũ ma artificial, rĩu ngoma mwenyewe artificial intelligence na kũdili na ũrĩmi, tondũ marenda gũcenjania mbegũ. The entire thing nĩ gũcenjania mbegũ. Nĩkĩo ũrona nyamũ ici cietwo LGBTQ nĩ mahetwo, marutĩte mbeca nyingĩ mũno, tondũ muoroto nĩ gũcenjania mbegũ. Ahunjia nĩ mahetwo, muoroto nĩ gũcenjania mbegũ. Yani kĩrĩa kĩna bata nĩ gũcenjia mbegũ ya Ngai gwĩkĩrwo mbegũ ya ngoma. Na kumania na hau ciana ici cia imwana ciakomania ciakomania kwaga mbegũ mũndũ ũngĩciara, nĩ tũkareherwo nyamũ ciĩtagwo aliens. Aliens nicio cigakomwo nacio na andũ nĩgetha ngoma aproduce mũndũ wake. All the agenda nĩ ngoma gũ produce kĩ mũndũ wake. Na nĩkĩo ũrona rĩu marehe system icio nĩ gũkũrehe system ya mbeca. Nyamũ ici wonete kĩritho gĩkĩ kĩarehetwo Kenya, kĩritho kĩu gĩatũrĩte kuo nĩ kũbangĩte, ndĩarĩ mũbango tu. Ona no maugire gwĩ kĩritho tondũ mendaga kuona reaction cianyu, tondũ ĩyo nĩyo global, nĩyo nyamũ ĩretwo global currency. Tondũ nĩ tũgũkinya handũ mabengi nĩ megũtuĩka corrupt mothe, nĩ mekũninwo, system ciothe cia mbeca nĩ ikũninwo, nĩgetha mũingĩre thĩinĩ wa system ya passport ya e-passport, mũingĩre e-economy, mũingĩre e-systems ciothe, atĩ ndũrĩ operataga na kĩndũ, ũrĩ operataga na gachip karĩa wĩkĩrĩtwo. Nwanyita rĩu macio namo nĩ gũkĩnjũria kũrĩa maumĩte, thirikari ya igũrũ. Na nĩkĩo amenyithĩtie njũke ndũgamie kĩgongona, tondũ Kenya nĩyo Ngai athurĩte ĩ platform ya revival ya ũtungata wake. Tũreregerera kĩ kuma kwĩ Apostle? Rĩu nĩ wambia kũmakia no rĩrĩa tũrĩkie nĩ ũke rĩu. Rĩu rĩ ũreregerera atĩrĩrĩ, ihuhũkanio nene mũno, na Kenya nĩ tũkũgĩa na kahinda karitũ, no ti kahinda kangĩtũma tũrwo nĩ thayũ. Nwanyita na kĩrĩa gĩgũtũma ndakwĩrĩte ahunjia a spiritual fathers nĩ mekũrumwo biũ. Nĩ ndamonire a Wanjirũ a Okirandi ũrĩa maranĩkirie andũ gũkũ. Na ahunjia na andũ aingĩ gũkũ ũguo makamena ndungata cia Ngai. It was in the pro tondũ muoroto wa andũ arĩa nĩ kũnina your fathers. Tia ona ti atumia acio na atumia acio ndũgatinda ũkĩmeciria ũhoro wao. It's a program, a global program. Ya ndũ nĩ atĩ DJ X gũgĩtuĩka nĩ agũthaga andũ na gũkũ thutha. Nĩ mũthedekia. Ũrĩa ũngĩ naguo nĩ arerwo, ũyũ ũngĩ akerwo nayo. Tondũ the main objective nĩ kũ make sure atĩ spiritual fathers, tondũ spiritual fathers nĩ marĩ control ya spiritual realm. Rĩu acio mambe maninwo, maninwo rĩu macoke tũcui tuothe ya ndũra aya angĩ moke nao mahararĩtio na tũrĩa tũngĩ twĩna gũkũ rungu tũharario. Rĩu acirika matigwo marĩ ng'ondu cia kũrĩo. No anyita tondũ atirĩ na arĩithia. Na number 2 nĩ ndacokire ngiuga ũhoro wa andũ kũ expose na andũ arĩa marahoyaga ngoma nĩ mekwĩyaria na mauge niĩ ndĩ wa ndonire mũhunjia ũngĩ akiuga gwake gũtihonokagwo. That is exposure ĩrĩa ndamwĩrĩte. Andũ Pope nĩronire makiuga nĩ megwĩkĩra na thĩ na andũ a Freemason. Na America rĩ, the other day thĩinĩ wa California tũirĩtu Catholic nĩ tũrandimitwo gũtuĩka tũ altar girls. Wanyita nigetha ikinye hau hakinyire ku tondũ it's a system, a global system ĩrĩa ĩradiri na maũndũ maya mothe nigetha kũ make sure mũndũ wĩtanĩtio na Ngai nĩ atuĩka suppressed. Ndũra Russia nayo nĩ ĩraugire atĩa ũrĩa ndakwĩrĩte Jesu nĩ mũndũ mũirũ. Russia nĩ ĩrakonfirmire na mene mararuta document kuonania Jesu nĩ kĩ nĩ mũndũ mũirũ. Ndingĩkwĩra Africa rĩ ndĩetagwo Africa, yetagwo Abul Kalam. Africa the garden, the garden of Eden. Nwanyita nĩ marakonfirmire nĩ marakonfirmire. Rĩu macio na mũrarega kũnjũria nĩkĩ nĩ system ĩrĩkũ ĩyo? Ituguti rĩu gũkũ rĩ rĩu ona hani ndatharũkire. Nĩ ũtharũkire rĩu nĩ ũtuĩkire more confused tondũ ũradiri na machinery. Niĩ ngoragwo ndĩ machinery. Ĩĩ ngoragwo ndĩ machinery. Ona niĩ ndiũĩ. Ona nĩ thiaga tũgaikara thĩ na mami ngamũria mami tamba ũhe ũhoro ũyũ rĩ. Niĩ ngoragwo ndĩ ũ. Mami akĩnjĩra rĩu rĩ ndũgũcoka coka kũnjũria kiugo kĩu. Ndigithia ũrimũ. Ngĩmwĩra nĩ thengiũ. Onake nĩ arigagwo niĩ tondũ nĩ okaga haha akakora ũndũ ũrĩa njĩkire rĩ akona nginya ona maburatha ciakwa they don't even trust me. Nĩwanyita? Na nĩkĩo niĩ ndiahotire kũgĩa mũka. Niĩ ndirĩ ndahikania. Mũndũ ndakana kũhenia atĩ ndarĩ ũyũ arĩ mũthuri wakwa. Ndirĩ ndakorwo ndĩ mũthuri wa mũndũ. Nwanyita no gũciara nĩ njiarĩte. Twana nĩ ti ndanakorwo ndĩ ithe wa ciana tũingĩ. Rĩu no hau rĩu ũyũ rĩu. Teka ndege njamba ĩngĩ no ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahũrĩire thimũ na agĩthikĩrĩria na makĩnĩrikondi he maũndũ ndaririe kengwĩre mũndũ ta ũcio rĩ na thuya rĩ cinyitaga thuya ũguo rĩ ũcio nĩ kanyamũ ga kanitha kĩ na thuya ũguo no ndiri nake ndanyita na tũbitisho twake ũkahihinya na ũkarĩkia story ciaku na ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ na ũgatua atĩrĩrĩ nĩ mbigi ũgũtanukaga na yathira cama wamĩtua thĩ. Njũria kĩũria kĩngĩ tondũ nĩndona ta watukanĩrwo. Ndatukanĩrwo tondũ wa rĩrĩ hau nginya yua mathako wakwa understand rĩ he mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩire akĩnjũria akĩnjĩra akĩnjĩra ta hiyo ũthiũria apostle atĩrĩrĩ na ngũcia rĩu nĩ akĩ understand kana mũndũ no a Freemason because this guy knows a lot tondũ Freemason nĩ menyaga. Okay okay ndiamũcokeirie ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ gwa Freemason nĩ gwa Freemason nĩ thiĩte kũiya. In fact, nilikuwa hokia na okay, what we know kana ulia tunya tiriri apostle anathiĩ kuiya kwa Freemason. Kwa Freemason nĩ kuiya. Na mothamaki na wakonina uthamaki wa Freemason nĩ ndiraũninire. Eh. Nĩkĩo Ruto akĩingĩra akĩhota gũthiĩ gũtharia nyũmba ya Freemason na gũkaga apro gũkaga thĩna. Tondũ thamaki wao nĩ ndĩrawĩkire atĩa. Baba wao ndaragĩũkĩte gũkũ ngĩkwĩra nĩ egũka gwakia mwaki. Na nĩnga episode ĩyo ĩgũkanjĩra nĩgetha twarie ũhoro wa science cia andũ acio na nguonie purpose ya mwaki ũcio. Ĩĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno, nĩ igongona inene mũno. Rĩu akĩrĩ gwakia kamwaki kau nĩ igongona inene mũno. Inyuĩ muonire no kamwaki makirie no nĩ igongona inene. Na uma hau ngĩkwĩra gwĩka atĩa athiĩ kũrĩa no ekũrwara. Nĩ mũhatĩke. Na kĩhĩ kĩrĩa ndakwĩrire ngĩkuoya ũthamaki inyuĩ mũĩ gĩkĩ kĩngĩ na no ndarumangirwo atĩ ndiramenya nyamũ ya leadership kĩhĩ kĩu nĩ gĩoka nĩ kĩraumire America nĩ kĩrokire. Nwanyita tondũ nĩ Ngai ũrakĩharĩrĩria. Ndio ndatukanirwo naguo nani mwĩrori witũ ndatukanirwo. No mbere kĩgongona kĩrĩa tũgũka saa. Kĩmenyi wa Ragura kĩgongona gĩa Sunday tũrarĩrĩria ũhoro wa covenants. Yes. Irĩkanĩro cia kwa ngoma na cia kwa Ngai iria citũnyitithanĩtie na cia andũ. Kwĩ irĩkanĩro maita matatũ, kĩrĩkanĩro kĩa ngoma, kĩa Ngai na kĩa andũ. Irĩkanĩro icio rĩ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marabĩ ta rĩu ũguo ndĩrauga nĩ njiarĩte na atumia aingĩ. Yeah. Icio ndĩna covenants nyingĩ mũno. I need to break. Okay. Wanyita? Yes. Na maũndũ maingĩ mũno marĩa mahianĩkagĩra mũtũrĩre wa mũndũ. Maũndũ macio mothe nĩmo tũrenda kũ break na kuma hau rĩ nĩ tũgakorwo na Holy Communion. Twarĩkia kũ break kĩgongona kĩu nĩ tũkagĩa na Holy Communion nĩgetha tũingĩrie andũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Wow, beautiful. Nĩwanyita? Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njĩtĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo wonaga maica makwa mathiaga nywe no kũhia no wega no wega no ariririri no ariririri no ariririri ithano cia kahĩ. Na ndũnamahe namba na ndũna Yes. Thikĩrĩriai ndĩmwĩre haha nĩ atĩ njĩtagwo Apostle Ndũra wa Warũingĩ na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ arĩa tũrarĩ nao kũrĩa Muoroto na nĩ ndĩraiguire response yanyu nĩ njega mũno kũrĩa tũkoretwo Vibes Radio, kũrĩa tũkoretwo Maisha Radio, Mirere Radio, nĩ tũkoretwo na response njega mũno. Ngai amũrathime na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ arĩa mũkaga gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime na amũteithie na amũhingũrĩre njĩra. Thengio nĩ ũndũ wa thũ ciakwa, we ũnumaga, thengio thiĩ na mbere na kũnuma, kanua kau gaku no gekũhonyoka ũguo, ĩĩ wathiĩ na mbere na kũnuma mũno makĩria no ndũramakia. Ĩĩ ndũramakia. Niĩ ndwarĩtwo nginya Nyati House ngahihinywo na ndahihinywo no ndaciarire na mahihinyaga makĩnjĩra ndũgaciara rĩngĩ. Kwanja kĩu nĩkĩo gĩatũmire njiare twana tũrĩa tũingĩ mũno tondũ ndendaga gwĩka practice. Apostle Ndũra wa Rũingĩ namba yake ĩkoragwo 0722 Yes. 239 555 0722 239 555 na ndĩ thĩinĩ wa rũrenda rwĩtagwo Bethel Clouds TV. Waingĩra thĩinĩ wa Bethel Clouds TV nĩ ũgũtuona ihunjio citũ kũrĩa cikoragwo na nĩ tũrĩ na thingira wa ndũra na maũndũ macio mothe tũteithagĩrĩrio na haha nĩ Bamasi. Hũrĩra namba ĩyo twarie nawe na ũngĩkorwo wĩna ka issue na angĩkorwo warĩ mũtumia wakwa wĩ kũrĩ rĩ wĩyumĩrie tu nĩ kwenda kũmenya ndarĩ na ingĩ nginya amwe ndimamenyaga Ũndũ amahikĩtie. Na ndĩna ingĩ rĩu merenda ndĩmahikie nyingĩ. Global, I'm a global attraction. So mwathani arokũrathima na gwĩkega tuma na Apostle Ndũra wa Rũingĩ na nĩwakĩigua mũtũrĩre A to Z onake nginya thaa itwa rĩngĩ rĩu amenya kiriu rĩu o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩmũmenyaga noguo ũrathiĩ na mbere na gũtukanĩrwo makĩria. Njĩtagwo storyteller. But very sweet. Na nĩ njega ya gũthikĩrĩria. Ene by the way, ũguo arauga niĩ maũndũ maingĩ no confirm kuma kũrĩ aciari ũguo arakwĩra ũngĩthiĩ kwa Apostle. In fact, he's amazing. Ona ndi understandaga nĩ njũkaga gũkũ atĩ nĩtweka content ngamwona nĩ ahungura ũguo ngĩciria rĩ haha ndarĩ haha. Bamasi niĩ rĩ ndĩoka na gũkũ rũgongo nĩ thire kĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake tondũ waigua e maũndũ maingĩ. So mwathani aromũrathima na amwĩke wega. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩũka nĩ tũkagũceria kũu guothe akwĩra na ndũkariganĩrwo nĩ kũmwaria tondũ namba yake ĩrĩ hau na ndũkariganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel itũ nĩguo tũkũrehe handũ hamwe. God bless you so much. Asante. Ngoragwo kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũ-boost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũ-boostwo, thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712 228 490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasacco.co.ke.